mateire gĩathĩ kĩa IEBC gĩa gũcokia maratathi nĩguo marĩtwa mao magakorwo iratathi-inĩ rĩa mũico rĩa IEBC mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa gavana na njĩra itiganĩte. Amwe macagũrire gũtwara maratathi mao mahoreire, no kũrĩ angĩ kũneana maratathi tu ti kũiganu. No nginya mũbango ũcio ũngiumirwo thutha nĩ ũgemu wa mwanya. Kĩrĩa mũndũ arabatara gũkorwo arĩ nakĩo nĩ certificate ya kĩama kĩrĩa kĩamũthukirie, no kũrĩ andũ arĩa merũgamĩtie kĩũmbe marũa ma mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩmo marahũthĩrwo ta certificate ya gũthukio. Igũrũ rĩa ũguo, maratathi ma gĩthomo kĩa degree nĩ marabatarwo. Kũringana na watho, gavana na mũnini wake no nginya makorwo mathomete na makamũkĩra degree. Nyine gũkorwo ngĩtindĩka wagĩrĩru wa ithurano na rĩu nĩ hĩndĩ ya campaign na wagĩrĩru wa campaign ciothe kũringana na watho wa Kenya ũrĩa ũcetetwo nĩ commission itũ ya IEBC. Nĩ tũgwetha kura cia president witũ nĩgetha athurwo nĩ 99.9% andũ arĩa mekũmũikĩria kura this time gũkũ Nyandarua. Gũthuthuria maratathi marĩa marakinyio mbere ya IEBC nĩ ũndũ ũratwarithio na mbere na kinyi, na arĩa matahingĩtie ikĩro maracemania na guoko kũraihu kwa IEBC o rĩo. Wa mbere kũnyitũkio nĩ mũtego nĩ Miguna ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi erũgamĩtie kĩũmbe. Handũ ha gũtwara irore cia andũ arĩa maramũnyita mbaru, ahũrĩte mbica tũratathi tũrĩa irore icio cirĩ, na mbica icio nĩcio atwarire mbere ya IEBC acokorokithio nacio na aheo nginya mũthenya wa rũciũ. Ũhoro wa to stress nĩ ũhoro wa media wa kuga atĩ nĩ mbarathi igĩrĩ, no ti mbarathi igĩrĩ. Kwĩna andũ angĩ mena kĩrĩro gĩkĩ gĩa Kiambu na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa Kiambu. Ndĩranyitire ng'ang'a mbaru tondũ nĩ ndĩrona mũthire wake nĩ mũthire mwega, nena mĩbango mĩega ya gũthondeka kaunti ĩno itũ. Mũrango wa magavana gũcokia maratathi ũkahingwo mũthenya wa Jumaa. Thutha ũcio kĩharo kĩarĩrwo tarĩki 8 mweri wa 8 ndegwa ciũmbũrane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.